Reure. Herding. Yes. You see, a group of cows is called a Herd of cows. yes. So when you take the cows for herding or grazing, that is what I am saying. You see now these people have embraced silo Glazing. and the silo glazing means you have mahuti. Zero grazing. Cows used to forage for food. Yes, around. Yes. Na kwe mesi wakoraga muno mesi ihii. Yes. Heki kimwe kierugamagia oguo. That position was earned. It was not given on a silver platter. You had to earn it. Ugatuika we niwe twaraga ng'ombe ku. Roru. Yes. Na roru muno ni kianda-ini. You see by the river there is a lot of vegetation. Yeah. Yes. And no man's land. Yes. Todo ruini rukiri dhafu. Yes. Isia twaragwo kianda-ini kundu kwina kiharo gya thirikari kana ruwi-ini. Yes. Kana waithio reithĩtie na bara woguo. Yes. There were some homes ciakoragwo they only have girl children. Ha moiretu omwe weru mageta kihe kia muci uriku Kia muci ucio wona harukitie ng'ombe mwamwona ruwi and they were very effective ena kanuthanji nginya nĩ amenyaga kũhuha kĩhũni aingĩ macokire kũingĩra jeshi because they were brought up the military way. Yes. Rĩu akoraga mostly ng'ombe itiatwaragwo kĩrĩo mũthenya rũru rũtiĩthiagwo mũthenya rĩu akoraga there were some days yes cia gũthiĩ rũru ningĩ ona nĩ kwagiragio kũrĩithia mũno mũtikahinyie kĩanda kĩu rĩu akorwo okorwo nĩwe rĩu wamũrwo nĩ family you are the herder. Yes. we nĩwe rĩu ũgũthiĩ rũru nacio nĩwe mũrĩithi. And you see, Koreithia was not about Ishoka. It was more of the Davidic dynasty. Yes. Samuel yaugire atiriri kaida roraga Ishoka ici murarora akirwo heno mureka atia hari ũmwe wĩ rũru. Yes. Rĩu tũhĩtwa rũru rĩ they were tiny boys. Okay, there were some big ones but mostly ũngĩacompare na rũru rũrĩa rarĩithia rĩ arũkomandaga na authority. Yes. Akwa nĩ harukia ng'ombe cienjire iria ciageragirio ikagere mĩgũnda-inĩ ene ciĩke atia itikarĩe mĩgũnda ene itikarĩe irio ũkaharũrũkia. Of course twathiaga kũrĩithia wĩ woike wakoraga gacaũ nĩ mwacemanagia rĩu njogu mwaũra marũkĩtie kĩ ng'ombe. Yes. Mũkaharũrũkia wona nĩ cia settle they are eating they are grazing peaceful igua ikĩgucia nyeki. Yes. na ĩmwe nĩ yekĩragwo mbugi. Yes. ĩyo nĩyo GPRS tracker na mũno yekĩragwo ĩrĩa njici ĩyo nĩyo yekĩragwo katra no cow track ũkamenyaga harĩa ĩrĩ waigua mbugi. Yes. Na inyuĩ rĩu mwacitwara ũguo ciakinya-rĩ mũkanjia rĩu Premier League. Yes. Season ikahingũrwo. Yes. La Liga re hati yao mwe who would make a very nice FIFA ball with the buoyancy akubao akawuithia kabira gakajia mwaji akagi hau. Yes. Waigua umwe atiri Sara ng'ombe cianyu cikwene ukahurwo sabu ugatangĩkĩre kaũndũ kau nawe nĩ kũhũrwo sabu aringa ng'ombe ĩkagũrũka nĩgũkwehereria mũthako. Yes. Ũkamĩcokia kwenda kana ici there was some expert mabundithĩtie ng'ombe aikia ihiga that's a signal nĩgũthiĩ sana. Yes. Aikia ihiga ĩkamenya ndũĩ ng'ombe nĩciamenyaga ona nĩciamenya aikia mũgũnda nĩciamenyaga nĩciamũiya mayo cikamenya mũtahĩtwo nĩ kai kuo nĩ kagitu nacio ikaingĩra kwene cibi kana ĩkaingĩria mũnithi ngĩ-inĩ ĩkagucia rũbebe.
Kaigua mutu there was always someone family. Ya mutumia mu. Ningombe mara ya magonda. Kamenya hey. Katigirire. Nesia twetanira. And you see, mugemairirie uguo ng'ombe kwanja igethe cabbage cia mundu. Cia guitiririo mai. Na nĩ cabbage ng'ombe ĩrĩa ta boro gam. Ĩrĩ cabbage ciene na raini. Yes. Na mwenyane nĩ ta cabbage nĩ ũrĩa ĩitire rũta nĩ mũrĩo. Umenya wan wathondeka uthu nginya na ene mugunda ucio na family cianyu. Yes. It was very detrimental. Na nĩ cia kwandĩkithia bara muci. Wega pio ukurihuo to. Nĩ ukuga ng'ombe ikũrĩ yakwa nĩ ũgĩka atĩa? Absolutely. Kana in some cases mukia batari we uka notice he mbũri cianyu ng'ondu cianyu igĩrĩ itaroneka. Riu nona githaa niu rigikinyire gia kuinuka onacio ni ciamenya githaa gia kuinuka cikanjia riu kuria irorete na ya mucii ukoria nduru Mexico tuigiriri ndiramiona ukarigo riu nduru maicio kaiguruka riu cieko na kworaga nduru meri ya jiru area glaringly noticeable. Yes. Na gutiare thimu hurire kana hii mugunda ukarora migunda haria ukureithagia gutire kaundu kau no ya utuma exile orina worst case scenario ni utahirwo ni muvira piu kwagia mairia. Yes. Ng'ombe cia nyure cia batio ni mundu ungi. Yes. Mundu mwe responsibility. Yes. Amenya ici ni ng'ombe cia ng'ania. Acihuro guo kahora kahora muthuri ukuringaga ruya ugatiri ici ire ti ng'ombe cia karoki. Icio itigire ng'ombe icio kianda acihura gacitwara gwake. Yes. We ugiuka kianda ukaga ng'ombe alarm number 1 ukauga woi kagukire gokoti. Ugase motera kugera fara ukije mucie advantage position ucuthie ukanotice ukona the cow shed is empty. Panic. You start developing cardiovascular complications and neurological. Oga bas niene dage kuwa kai ucieko kai kuthia mubira wake kiu mubira ucio gagu Jehova oi kai gaturume gothingu yori fana omega riu ni nako waifura hemu kana njoke kianda urio hau uri ukaigua korio atiriri kai saira thire ku ukoya kaba ugakunga kihutini akuga kihutini ukamenya riu haha ri it is time to now visit a reputable law firm ukamenya watho uria wa de minimis non curately uria uga ati the law does not care for small things. Don't apply how this is a capital offense. Okay uria riu kai nginya iria ibugi ndirameigua ugethithia riu kwa ihii muma nacio ukeurithia saro ni nyumo batirie ng'ombe citu asa twicirio na ni ciumagaririe ngai niki ugathie mĩciĩ ĩngĩ ĩtatũ ĩrĩa wĩcua no ikorwo ukaheo negative result hindi riu ni gucingimanire biu ni gucingimanire kwena nginya kembo ya gwetha muciĩ kwanja ũgĩthiĩ ũkaigua ngiria it's darkness ukaigua ngiria and because the village dogs used to behave like wolves ukaigua ukamenya Jesus Christ of Nazareth
Riu ni njoke njuge ng'ombe ithire ku na mburi. Son of a carpet. Diwa watanyau. 4 cows and one is heavily pregnant. And the 4 merino. Sieko. Missing. Okay, I am not prepared to die, Yari. I would rather seek redress. Kafathi exile. Yes. What's okay, mugithio wakuri we gwa cuuguo. Ukagera gwa cuuguo as senior counsel. Ojo niwe gikiro gia Paul Kifugi Muite. Wakiri Jimmy Agri Orengo. Kana Gatia. Kana Martha Karua. Kana Kamotho wa Iganjo. Kana Pierre Lumumba. Waithie kwe Lumumbo. Akuria. Neke saira. So niete tha ng'ombe kĩanda ndinaciona. Cigeire kũ? Ndiramenya niĩ thire twathaka mũbira niĩ ndinamenya cikĩũra. Tamba ũtige kũnihaniha he ũhoro wega. Rĩu baba nĩakũnjũraga. Agũgĩkũragĩra kĩ? Rĩrĩa ng'ombe icio ikora ĩmwe ndĩite. Muma na ũkĩanda. Tuma na Kogi, Gacara na Simon. O nĩ mainũkirie ciao. Na manjĩra citirĩ kũu cũcũ. Rĩu cingĩkorwo igĩire kũ? Amenya rĩu ũcio nĩguo thĩna cũcũ. Na we ndaũkanie mũbira ũcio. Nĩwaganirie cũcũ. Cũguo aka-enquire. Tondũ rĩu nĩwe rĩu defense lawyer rĩ. Aka-enquire mwena wa the petitioner. Amenya ũrĩa mahanaga kũrĩa thoguo nĩ mũrĩu. We nĩauma mburoti. Na mũthenya nĩakũgerete gwa conjo kuma mũratina. Ngĩona akuĩte redi agĩthiĩ kũnyua. No, you have to make your case and you have to open up to your. No nginya he wakiri ũhoro wothe. Nigetha nake amenye ũrĩa kwarĩra cira. Amenye ũrĩa your honor. Aikara hau ambe ũnyue cai. Cai ũcio ũkarema kũmerũka. Ũranyita gĩkombe ũkainaina. Nĩ ũrĩgĩkua tondũ ng'ombe nĩciũrire nawe. Gĩtiũrĩe. Ũkĩhũrwo ũkorwo wĩ mũhũnu. Ocio no wakiri waku au prepare. No ũhũrwo. You know, back then they believe scientifically when you are full the pain would be less. So guo oyaga ikinya kau atĩrĩrĩ. Nĩtũthiĩ kũu kwa resident magistrate. Tũigue kĩ? Tũigue ũhoro. Cũcũ wanyu nake nĩamenya kũrũria emotions. Oka. Mother. Arĩkĩ mother. Ndoka kũria atĩrĩrĩ. Nĩ mũrĩ mũramenya Caireku. Ũcio ndĩmwetereire o ndĩmũrage mother. Ũkamba gũcoka na haha. Ũcio ndĩramũtemenga ũmũthĩ mother. Ng'ombe ciothe gũtirĩ andũ yonekana ona ĩmwe. Na ndũrũme gũkũ tũrorete na thĩna. Ndakwĩra o mbũrũ na ũthikĩrie niĩ ndĩ nyũkwa ndirĩ mũkaguo. That time your wife is metagwo Juri akirĩte ki. Niĩ ndirĩ mũkaguo mbũrũ nĩ waigua. Mwana ũyũ ndamũkora akomete mũtitũ akĩagararwo nĩ mbwe. Akĩrĩra na kĩgi. Igũrũ rĩgiĩ indo cia thakame. Tũtarĩ twathĩnjirwo na ĩmwe. Ndakiuga o mbũrũ. Ũhoro ũyũ tũkawaria rũciũ warĩũkwo. Na ka example thonde kuga ndauga guo ndĩta nyũkwa. Njigue. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mbũrũ. Mbũrũ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Mahinya marĩa ndĩ namo rĩ no marĩa mena thoguo wĩ irima. Nĩmo ndatigĩirwo. Ndienda kũigua gũkũ nainai. Kana mbara. Ndienda kũigua kunu. Aya tathiĩ toro. Yokome. Mother nĩwonanagia ihii ici nĩwaramanania gũkũ. Rĩu ũrona kĩmbie mbũrũ ndauga atĩrĩrĩ. Njohi mũndũ ainũkagĩria mũka.
niĩ ndũkũng'ambĩra na macoi maku makũheo. You see, gũtirĩ mũndũ ũmwe ũngĩarũgamania na nyina. No. Kana akararie woni wake. But he would give you a serious threat. Reke akomene tukorana rũcio. Wakwa nĩ mũcurĩtie mũkindo. Nĩ wataraga mĩitĩrĩro. No, the night would be long. And you see the problem back then, your siblings would not bear with you. No. They would be silent. You would ng'ombe ku. Yeni kule ithire. Ndikidwa kani uthaka kana wasira. Ndu kuhurwo wi waike. Naya ndu wokiraga. Ukaigura gatirisha. Ukona muthuri ng'ania maikarite na thoguo hau. Ukamenya this case is about to get closure. Ũgathikĩrĩria na gũtukumwe. Nyona nĩ ng'ombe ndĩronire kĩanda. Ndĩrakĩmenya ici nĩ cia mbũrũ. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩgĩcihũre. Tondũ ici yakũrĩirwo nĩ nyamũkũ. Na nĩndĩraiguĩte nĩ kwĩrĩga kuonwo kĩrũmi. Kĩrũmi. Na nduva. Rĩu ng'ombe ikĩrĩku. Yegwake. Iu akwa nĩ gũtũma ihĩĩ ciaku igĩre. Ũkamenya. A sigh of relief. Ukamenya well, that is the first chapter of the case solved. So the punishment has become punishment ni aba ya gũwa. You are not likely to face the electric chair. Kumana na hau ri pata ima thoguo athi gukinya mayo tondu tene andu matiakinyira mayo hakuira nyumba. Ugacemuke cia uthie gwacoguo uhoro weke atia uhoro horere wakiripotera coguo the stolen goods have now been recovered. There is a developing story. Yes. There is a new development. Yes. You stay there for 3-4 days. Thoguo korona kenia kuono agikuania maundu muno. Aikuhura ni uhiu wonekire. Wari in safe custody. Yes. Never mind all that labor. Mundu no atare maita maria mwathinjirwe mwe muri. After being threatened with death. With death. Actually torture. Ona thoguo ri ateire ndegwa ng'ima na ndionekire ajirekire ukuhurira nituthie muthuri wa nie kwani orokoro twa muthuri we na kenda na 46